Hindi ya gukungũĩra Muthi wa kugitira ndũmĩrĩri cia mundu kĩũmbe kana data, President Dagitari William Ruto ni athĩte rũhonge rwa data protection gũkũrana ũtiganu wa kugitira ndũmĩrĩri ya mundu na kũhithĩrĩra andũ arĩa mangĩkorwo na matanya ma kwaga kũrĩha magoti kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri icio. With your permission, Your Excellency, President augĩte nĩ nginyagia gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki harĩ kũgitĩra ndũmĩrĩri kũringana na gatiba ya bũrũri, akĩhithũria atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũhũrana na itoi iria ikoretwo ikĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũnyamaria mũingĩ. there must be a balance between the state's responsibility to make sure that citizens have access to information in accordance with the Access to Information Act, but also protect citizens and whatever information that is private from criminals and other actors in that space. Thirikari ona gũkĩrĩ ũguo ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kuongerera motungata mayo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu kuma 600 nginyagia 5,000, mũbango ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkinyanĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte. There could be identity theft. We have seen situation of cyberbullying, and we also seen that the importance of ethical handling of data. We cannot permit the vulnerable to be victimized by fraud, exploitation and abuse. Kũringana na President, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra ministry ya ũkinyanĩria na kũmateithĩrĩria na indo iria irabatarania gũkinyanĩria mĩbango ĩrĩa ĩrĩho, kũrĩa ningĩ athĩte ministry no gũkorwo ĩthondekete ibandĩ njerũ cia digital iria igũkorwo na ũgitĩri makĩria kũrĩ Akenya gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. The Cabinet Secretary for Information and the Digital Economy has been tasked with taking up this matter with the Attorney General and the leadership of the National Assembly so that we can be in tandem with the rest of the continent. Oho nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkithia arĩmi milioni 5 arĩa megũkorwo makĩamũkĩra bataraitha na thogora wa thĩ. Ũndũ ũyũ akiuga nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria kũhũrana na broker arĩa makoretwo makĩenderia arĩmi indo na thogora wa igũrũ makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thank you. We can have the